Katika Molo line, and that is the reason why I'm here. The Kurehe mundu urenda kurehe farakano Kenya ino ahũthĩrĩte BBI, tukamwambia shetani ashindwe, hiyo nafasi haiko. Tumekubali BBI, leta sababu ingine, sio ya BBI. Hata kama hatuitaki tutapitisha ili nĩgetha kĩndũ gĩkĩ gĩkĩ atĩa kĩehere, mũndũ ndakanje kũrehe mbara ciake agĩciragia atĩ nĩ BBI ĩramũhe gĩtũmi gĩa kũrehe. BBI mlete tupitishe asubuhi mapema by saa 8 tuende kazi ingine. Wengine wanasema hapa ati watu wanaongea sana. Kama tutaongea na iwaletee matunda, then so be it. Si hapo ni sawa? Na githĩ tũtiraugire iria nĩ rĩagũire mũno rĩkinyĩte nginya ciringi 17, nginya andũ marendia ng'ombe. After kũnegena, na githĩ iria rĩtirongereirwo mbeca? Rĩu nĩ mũkũgũrĩrwo. Hau hakĩrĩ mahĩtia. Maũndũ ma kahũa nĩ mararorirwo. Maũndũ ma macani nĩ mararorirwo. Maũndũ ma waru nĩ mararorirwo, nĩ marongereirwo mbeca. Angĩkorwo tũkwaria ciongererwo rĩ, then thĩna wĩkũ? Nĩ harĩ thĩna? Tũthiĩ na mbere kwaria. Kama tutaongea.